tukienja cioro nginya riu plot ni cihurire cioro tukaga gwa gute nginya mai ma giko siweji ingi ona utuku andu aganu ni monoragiria nginya marui-ini na riu ni tukenete tondu turona septic ino tank yoka ni gututeithia ithuothe ni turionogagiriria haha na magatwarwo kuria megutwarwo tondu riu ithuĩ gĩkeno gitu ni tuona gwa gutwara giko giothe. Nyamu iria itagwo septic tanks na pit latrines na icio ni nyamu o hindi yothe guikara igithambagio ikiheragio waste na ni costly gukira uria ino tureka ya sewage. Riu twihokete warika kurika ni ukuhota kurogota mai ma giko na tukorwo na environment itheru na ni uguserve andu ta 50,000 aria me area ino ya Gikuyu urban area na Thogoto. Kĩgafla nĩ mũradi ũgũteithia andu 50,000 aria maikarĩte Kid Pharmaco na aria maikarĩte gũkũ Thogoto na tondu nĩ mũradi ũrakava kilomita hakuhĩ 5 round ukirora kurehe mai matheru ma kunyua na kuruta takataka uguo ndauga sewage na kumionoria kuria yagirwo ni guthie Rwai. Hena matauni project ino ni kavite matauni hakuhĩ 60 o kundu guothe o handu hena andu aingi ugucererwo na andu bati ucererwo tondu andu a guku ni metereire muradi uyu muno na mwene thirikari Mheshimiwa Uhuru Kenyatta miradi ino yothe to ni aramenya handu iri ni aheanite na akauga ati to make sure ndiracererwo ona mweri umwe kana ona wiki imwe niguo ituike ni miradi ya guteithia andu.